Nĩ ka mbere na ĩgatambũrũkia karatathi-inĩ ga kana. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga Akenya nĩ metereire na hĩkĩ kĩnene magĩeterera president akorwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo reshuffle ya cabinet. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gwĩkĩrĩra nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria ona thengia wa kwĩrĩkana atĩ ũhoro wĩgĩmainie na auditing kana gwĩka o ũhoro wĩgĩmainie na auditing ya mathabu ma ngombo kana thirĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũthwo igũtha nĩ igoti thutha wa kwĩrĩkana nĩ mũgarũ wa watho. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio onayo karatathi-inĩ ga kana. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kana president, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga wega kũringana na athathaũri a kĩũteti marauga atĩ president nĩ arageria kũhũrithania mathabu mohoro megimainie na nĩ marĩkũ mangĩcoka gũcũngĩrĩra thutha wa gwĩka reshuffle ũhoro wĩgĩmainie na athiriti ake a hakuhĩ ona ningĩ kĩharo gĩa kĩũteti, kuona arĩ na nyota o wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ĩ hihi ũiguano ũyũ wahota gũcoka kũmũrĩa thutha-inĩ? Igathĩti rĩrĩ rĩratarĩria karatathi-inĩ ga kana na rĩgekĩrĩra na njĩra nene mamwe ma marĩa metereirwo ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na mendekithia marĩa matindĩkĩtwo nĩ Generation Z kana nĩ Gen Zs. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra rĩkauga atĩ gũtirĩ kũrauma riboti oro yothe thingira-inĩ wa iregi ũhoro wĩgĩmainie mahinda na mathaa ona ningĩ mũthenya ũrĩa president atanyĩtwo gũkorwo agĩgĩka mogarũrũku, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na iturwa cia CAS onayo no ndeto onayo ĩtarĩ ĩrahota gũkĩheanwo nĩ mwerekero ũrĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩkĩoya ona thutha wa thirikari gũkorwo ĩkiuga atĩ gĩturwa kĩa first lady ona the second lady ona ningĩ mũtumia wa prime cabinet secretary na nĩwe Musalia Mudavadi ũhoro wĩgĩmainie na kwehererio kĩmanjĩka kĩa mbeca. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria na ĩkauga wega gũtirĩ na update oro yothe ĩrĩkĩtie gũkĩrekererio ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na wagi wa kũruta mbeca thĩinĩ wa harambĩ na makanitha-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ AG kana Anthony General ndarĩ araruta nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩkĩhũthĩka ũhoro wĩgĩmainie na ũcangi wa mbeca. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka na ĩgatambũrũkio na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ rĩa The Standard.